04455 kanoshere wa Inooro Town BD House gorofa ya 3. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Agnes Kagure, Independent. Cleophas Kiyo, Ford K. Dennis Kode, LDP. Esther Thairu, Independent. Herman Growell, Safina. Johnson Sakaja, UDA. Kenneth Nyamwamu, UPA. Nancy Mwadime, Usawa kwa wote. Polycarp Igade, Jubilee. What would you like to ask your Nairobi gubernatorial candidate? Send your questions on video to the WhatsApp number 0796 560 560. You can also text your question to 22843. The Nairobi gubernatorial debate live from the Catholic University from 5 p.m. to 9 p.m. Monday, 11th July. Stay tuned. Thutha wa arĩmi aingĩ kwĩyonera maumĩrĩra mega ma Mazao Flourish, rĩu nĩ ihinda rĩaku we mũrĩmi wa mũcere kwĩyonera. Mazao Flourish nĩ fertilizer ya kĩmerera ya maĩ ĩrĩa ĩteithagĩrĩria gũkũra kwa mĩmera, ĩkongerera ũnoru wa kĩmerera harĩ mũmera na gũteithĩrĩria gũtambũrũka na kuongerereka kwa mĩri, na oho ĩgateithĩrĩria kuongerera magetha na gĩkĩro gĩa gĩcunjĩ kĩa 25 harĩ 100. Hũthĩra Mazao Flourish ũkĩharĩrĩria mbegũ natharĩ-inĩ na thutha wa kũhanda nĩguo gũtigĩrĩra mĩri nĩ ĩratherema wega na mũcere waku nĩ wakũra na ihenya. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ kambuni ya Real IPM manyitanĩire na European Union, Slovak Aid, Agrify Kenya na Self Help Africa. Real IPM, Real Solutions, Real Farming. Kazi ni kazi, yelele mama. Kiabu no tuhote kunyitana ithuothe. Muriega aikari a Kiambu haritwa ni Wainaina wa Njangu ndugamite giti kia gavana Kiambu County ta independent candidate ruri rwakwa ni helmet pinda riri reke tweherie usiasa na ungumania Kiambu twikire utongoria na uruti wa wira hapa kazi tu rathimoi Madeginya igoro na Wainaina wa Njangu. Ikari aliria gukwe discipline na ndungiacabithirie riko gutucabithagia na niretigĩrĩtwo we ndungĩra manyũmba no remeri inde ciothe ndukanekire thubu thumu ingi ndukae nige gukuhekenyiria wikire hau pole kinyohana karia Can I get a hallelujah? Can I get an amen? Feels like the Holy Ghost. With the power of Dettol bar soap, it cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. Dettol antibacterial soap 60 grams is now 50 shillings. Golden Dream Land and Properties Limited nekoroboetie weo tuire wedete kuigithia mwena wa Malindi ukaga kamweke ni thini wa project yao ya Malindi Precious Gardens. Ni project ire dakika 25 kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni Town. Kuina mathukuru ta Marereni Primary and Secondary no gitiri ni mugashirithie ishine broti cia 50 by 100 ire irakohe kamweke ga kurima waka holiday homes ona kana nyumba cia ukomborithia. Thogora ni shiringi 120 hamwe na marĩhi ma title deeds. Harĩ rabu kuna shiringi 35 hau ukegwatira mweke wa guthina gucoka na ndege uhoro makeria tuhurire 0718004455 kana ucere wa Inooro Town BD House gorofa ya 3. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Adwanya daron damugeithia muno negethia muwa mwagiera mwathurire senator wanyu nindimurutire wira munene muno kuma ria mwathurire garuta mbeca kuma 3.7 billion to 8.7 billion isagi iria ciatigirwo na muthungu utire broti itaheithitie title deed andu aria mahurirwo hindi ya
007 elections tumacarigie wikaro kuria muhufam na nikia urige ndiramuhoya kura cianyu niguo thii na mbere kurekereria wira uria utigarite. Nyandarua County othe turathura Senator Mwangi Githiomi, Paul Mwangi Githiomi, utheri wa Nyandarua. We kamache ukana thimiti nyanya githingithia naigua ni urajaria muno zikiriria wanahetũkwo nĩ bypass nyingĩ kũndũ kũu gũgakũra gũkagĩa goro nĩ tũrĩkanĩre ĩno ya Juja ndĩgũkũhetũka hau nĩma ũkanguonia indo kũndũ nĩ gũkũ kwĩna mũkũrinũ agĩa mũgũnda mwega nĩ thaa. Oh yes, thutha wa kũrĩkia Juja Phase 2025 haha nũgamĩte rĩu nĩ Phase 29 kũndũ gũkũ kwĩna perimeter fence barabara cia thĩinĩ igatemwo wega naguo thogora rĩ reka na mkowe negutinangia kinyagia 695,000 only na wale ha girigana rimwe ugetekerio gwaka hau tucerera Ruiru town kana tuhorera thimu namba no 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Gitagwo Kimani wa Matangi thabarĩ ĩno tũrenda kwambĩrĩria na inyuĩ ngĩmũhea gĩtĩ kĩa governor. Ibuku rĩrĩ ndĩrĩandĩkĩte rĩrĩ kĩonereria kĩa rũgendo rĩrĩa tũngĩthiĩ twĩ na inyuĩ andũ a Kiambu. Nĩ thondekete mũtaratara ũrĩa ndĩreta hudumia wana Kiambu. Ũndũ witũ wa mbere nĩ kũhakikisha atĩ nĩ twanina ungumania. Kiambu People's Bank ĩyo ĩgũkorwo ũndũ ũmwe ũkũgarũra kaunti ya Kiambu. Tĩ we ũkĩenda karũni kanini, karũni kau nĩ ũkũhota gũkũheo na interest thĩ mũno makĩria. Tũbangĩte gũkorwo tũgĩthondeka mawĩra 100,000 oro mwaka. O ikinya gwa ikinya tũthiĩ tũkĩgarũraga o gĩcigo oro gĩcigo kĩa mũtũrĩre witũ. Nĩ ngũmũhoya mũgatũthura na mũgatũhe kura yanyu mweri 9 wa kanana. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Warembo, ni nini muhimu kwenu mnaponunua body lotions? Smoothness, scent, glow. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Ungenunua gani? Ina transform dry skin kuwa deeply nourished na smoothen. Na fragrance nayo. Wacha tu. Why pay more? Nunua nice and lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. Imagine ukigera na freehold title deed na thikũ 45 onjorithia thĩinĩ wa Hope Gardens Juja Farm ploti cia 40/80 iria ciĩ kũndũ gũkũrĩte na njĩra nene mũno na Juja Farm Health Center ona Juja Farm Shopping Center irio hau hakuhĩ. Ningĩ no ndagĩka 20 tu kuma Thika Town. Buroti ũrenderio na thogora wa ciringi 650 na warĩha na installments nĩ ciringi 700 ũkarĩha na mĩeri 6. Kuona mũgũnda nĩ o mũthenya na nĩ free. Ũhoro makĩria andĩka kiugo plot ũtũme kũrĩ 23959 kana ũhũre thimũ 0700343434. Nestroke Developers Limited. Service you deserve. People you trust. 30 kwa igana kuri andu aria maikara Kiambu matikome na irio cia kuigana. Ni tuhotete gukorwo tugikinyira arimi 400 na kumahe mbegu na kumahe fertilizer completely free. Mwena-ini wa iria 23 cooperatives citu turia tunini ni tuhotete kumanyithania hamwe na kuhota improve training na management ya cooperatives. Mutuhe miaka 5 nigetha tuhote kumenya ati arimi aitu ni matonga na nikio turamuthaitha andu a Kiambu ni mwĩwĩra uria turutete na inyuĩ kamwira Nyoro 5 fresh. Gũkũ kwa Alpha Mabati we customer witu we wabata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Endi aitu ni mohegereire wĩra-inĩ wao na makwendagiria kiria kiagĩrĩire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mĩthemba itu ngũrani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa urenda nĩguo honokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nikio tugukinyagĩria kiria urenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ tegũkũrĩhia na mathaa 72. Tukoragwo Ruiru Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital. Alpha Mabati, the roofing industry, bell ringers. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Warembo,
Ni nini muhimu kwenu mnaponunua body lotion? Smoothness, scent, glow. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Ungenunua gani? Inai-transform dry skin kuwa deeply nourished na kui-smoothen. Na fragrance nayo, wacha tu. Why pay more? Nunua nice and lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. Nyeri wetereri wa miaka 10 mukinyu tuthure ndagitari thu wa mathenge niwe wa nguko atuike governor thibitari stikanage dawa Nyeri ihure iganda anakeneritwo the mandiko mawira kugie na main facts mai ma kunywa na maurimi brands cia goro ta Nyeri coffee Nyeri tea itongoro hamwe na indo iria turi magacie ko variation mwedi wa Nyeri wothe otete aciari no tendaga itheru na maisha ma ciana citu arathura wa nguko guothe Nyeri turathura wa nguko Ando aitu a Nyeri thurai tuthondeke utonga witu wa Nyeri na nguko. Orege na gĩtĩo kwamũkĩra mĩtambo-inĩ ya Inooro TV na tũgĩthiĩ na mbere andũ 10 harĩ arĩa 20 arĩa marakuire mũtino-inĩ wa barabara itũra-inĩ rĩa Samburu barabara-inĩ nene ya Mombatha gũka mũciĩ mũnene wa Nairobi mararĩ aikari a itũra rĩa Mgeno na marathiaga igongona rĩa ũhiki. Hĩndĩ ĩyo arĩa maragurarire marathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ wa Moi Teaching and Referral mwena wa Voi. Family na arata aria marari mutino-ini uria urahanikire kaunti-ini ya Kwale barabara-ini ya kuma Mombasa guthii Nairobi maikinyetie thibitari-ini wa Moi Teaching and Referral gukura na miri ya endwa ao aria marari gatagati ka andu 20 aria marakuire mutino-ini ucio. Nimepoteza dadangu ambaye ni mgongo wangu wa 3 ambaye ameacha watoto 4 ana bwana, na tumeweza kupata mwili hapa Voi Mortuary Hospital. Na sasa tuna wenzetu wengine ambao mili bado tunazisubiri ambazo tumeambiwa ziko Kinango. We don't know Kinango Hospital. Nimepoteza mamangu mzazi, alitoka jana masaa ya mchana, alinipigia simu kwa kuwa siishi naye akiniarifu kwamba anaenda kwa harusi Mombasa. Kufika mwendo wa saa 2 kwa sababu yale masaa walitoka na yale masaa tulikuwa tunatarajia wafike, walikuwa bado hajaingia kwenye harusi. Mimi mamangu ndo ameaga hapo. Pia naye alikuwa kwenye hiyo ajali na bado hajaje, tunamngoja aje. Hata hivi tumeacha yatima, tuna mama wala baba. Atumia eri aria marari matatu-ini nio tu marahonokire na marathie na mbere kurigitwo thibitari-ini cia Makadara na Mariakani kuria maunikite moko na maguru. Kweli kabisa hatukujua ni wangapi walienda, lakini tumeambiwa tulikuwa na watu 9 ambaye ni family ambaye ni kijiji cha Mgeno. Lakini mili tumezipata hapa sasa ni 9. Gukiri uguo family iria ihutitio ni mutino uyu ciuritie thirikari nene na ya kaunti ya Taita Taveta kumateithĩrĩria mibango-ini ya mathiko makirikana ni andu maraumite gicigo-ini kimwe. Tunaomba tu kwamba serikali pia tushike mkono kwa familia ambazo zimeachwa. Kuna wengine ni watoto ambao wa shule wanahitaji kurudi shule, na hili jambo limetokea katikati, na pengine hata Jumatatu, Jumanne wengine wanarudi shuleni. Kwa hivyo naomba tu serikali tushike mkono, ta kaunti pia Taita Taveta, naomba kwamba wote ambao wako uongozini wajaribu kushika mkono hizi familia. Matatu irerekeire mwena wa Mombatha na iraguthanire na turera riria ndereba wayo arageragia kuhituka ngari irari mbere yake na andu 20 marakua hau. Kiribotera Inooro TV njitagwo Aningige wa Nyamu. Tugathiĩ na mbere na gũtũma pole citũ kũrĩ family iria ihutĩtio nĩ mũtino ũcio. Abitha a rũhonge rwa kũrĩra nyamũ cia gĩthaka nĩ mambĩte mĩtego mena muoroto wa kũnyita hiti iria ikoretwo ikinyamaria aikari a matũũra ma Roromo, Ngarariga na Gĩtithia gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Limuru thutha wa arĩmi gũthiĩ hathara ya kũrĩrwo mahiũ mao. Hiti ĩmwe nĩ inyitĩtwo nĩ mũtego ũyũ, aikari rĩu makĩarĩkithia mambĩrwo mĩtego mĩingĩ, makiuga hiti icio nĩ nyingĩ. Aikari a matura ma Gĩthirioni, Gĩtiha, Ngarariga na Roromo Limuru nĩ manyitanĩire na obitha kũrira nyamũ gĩthaka nĩguo kũhĩtana na kũgwatia mũtego hiti iria ikoretwo ikĩmagagia.
utuku wa gukia umuthi umwe wa mitego iria iraigirwo nyamu ici ikigwatia hiti imwe no muingi ukauga hiti ici ni nyingi na ikoretwo ikimaguoyohia na kurirwo mahiu mao. Ndatega muthenya wa mbere ndanyita ngui, ndatega wa keri ndanyita ngui, muthenya wa gatatu ndakiamuona ni ngui tigukiria nyama yakwa ringi na ngutega hiti na yenderea uguo. Nindironaga haha KWS mocoka makue mutego wao thutha wa kuona gutire na nyamu iranyitwo no mutego ni uranyitia ngui. Ndirakiamua ngui oni gwituika irio cia hiti tondu nacio riu hatire undu ungi ituthumbũrĩte muno ona tieno tiemwe wiki ni nyingi ni ta ithatũ na nitukoretwo kuma December twina thina muingi oguo nitwakenera thirikari ni guturehera mutego uyu na mathio na mbere guturehera mutega tondu nyamu ni nyingi hiti ni nyingi. Arimi aria mahiu mao maritwo ni nyamu ici cia githaka riu makiuria ruhonge ruru rwa KWS kuriha hathara iria matungitio kuona riu kuri na woira ati ni hiti ici cikoretwo ikimanyamaria tondu riu woira wiho ni muiganu ati hiti e haha na ni turamiona ni ndege ni KWS koguo niyo twetereire nigetha moke mamione marihe andu aria maririrwo mburi na ng'ombe nigetha andu acio magicokie hathara. Gukinyiria riu muingi wa matura maya metereire obithaa aya niguo moke moe nyamu ino na makahoya matigirwo mitego ingi kuona nyamu ici ni nyingi muno kuona matura maya marigenetie na mutito wa kiahiti na makoretwo magiikara na guoya wa gutharikirwo. Hiti ici cingioka citegerwo mitego ingi ta iri haha ri nona ni iguka cinyitwo ciothe riu ihoya ritu ni hiti icio ciehere andu aroromo nginya tukimainukia magikoragwo na humble time. Kuma Roromo Limuru kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Etekia adini ya Gĩithĩramu guothe thĩinĩ wa thĩ marĩ na ũkũngũĩri wa mambura ma Eid-ul-Adha gũkũ bũrũri-inĩ. Etekia marokire mĩthigiti-inĩ na iharo nĩ ũndũ wa mahoya ma mambura maya. Ndũmĩrĩri cia atongoria hĩndĩ ya ũkũngũĩri ũyũ nĩ igũrũ rĩa kũiga thayũ hĩndĩ ĩno ya kambĩini cia gĩthurano na gũkorwo na ngoro ya gũteithia arĩa matarĩ na ũhoti matũũra-inĩ. Kumruzuku maskini akawa tajiri. Kutoa mwito kwa Waislamu wote Kenya na dunia nzima. Utukufu wa siku ya leo kama vile imam au khatibu alivyozungumza inatufundisha namna gani binadamu kuweza kuzingatia uhai wa mwenzake na kutomdhuru mwenzake yoyote na kuhakikisha ya kwamba kila Muislamu analinda damu ya mwanadamu yoyote katika dunia hii, kutokubali kumwaga damu ya mtu yoyote. Atujalie uchaguzi wa amani, atujalie kila la kheri na mafanikio katika nchi hii na tuondolee ubaya ambao wale ambao wanataka kutudhuru. Alhamdulillah, twashukuru kwa rehema zake Mwenyezi Mungu. Wakati kama huu tumefanya mipango kuenda kutembelea wale ambao hawajiwezi, kuwapatia chakula ili waweze pia wao kufurahia siku kama hii ya leo ambao ni siku ya Eid-ul-Adha. Na unajua ukiombea kiongozi Mwenyezi Mungu umuombei tu ashinde, unamuombea pia awe mwadilifu na akamilishe yale matendo, sio stealth. So mtuombee tuwe waadilifu na yule tunayemtaka ambaye ni Raila pia awe mwadilifu na atumikie wa Kenya kwa njia ambayo inastahili, sivyo? Na watakia uchaguzi mema, na watakia uchaguzi wa amani, uchaguzi wa kheri ambayo itatupatia viongozi ambaye Mungu ametujalia ambayo wataendesha nchi yetu kwa njia ya usalama na kuleta maendeleo. Biraro cia Ngeretha gũkũ bũrũri-inĩ nĩcio ciũĩkaine ta Batuk nĩ matabanĩtie mĩhang'o ya gwethana na nduthũki iria iteagwo kana ikariganĩra icigo-inĩ iria mebundithagĩria mwena wa Archers Post kaunti-inĩ ya Isiolo. Mĩhang'o ĩno ĩtabanagio mwaka ĩkĩrehe hamwe mbirarũ cia Batuk na mũingĩ wa gĩcigo kĩu gwethana na nduthũki na indo iria ingĩ ihũthĩka kwĩruta mbara. Maabitha a mbirarũ cia Ngeretha iria ciĩ gũkũ bũrũri-inĩ Batuk nĩ ciĩkĩrĩire mĩhang'o ĩtiganĩte ĩgĩkuruhania mũingĩ wa kaunti cia Laikipia na Isiolo kuonania ũnyitanĩri wao.
na thiini wa mihang'o ino ya gwethana na nduthuki mbirarũ ici inyitanĩire na mũingĩ itũra-inĩ rĩa Ashers Post kũmathomithia maũndũ matiganĩte megiĩ gũkũrana na kwĩgitĩra na nduthuki o ũndũ ũmwe na ũrĩa mabatiĩ gwĩka rĩrĩa maciona marĩ mĩhang'o-inĩ yao ya oro mũthenya. Teaching the community, showing them the dangers of the equipment or most of the properties that we find on the training area and the way to mark it, also a procedure on how to report, that is sending, calling us through the mobile phones. Finley Bebe, ũrĩa nĩwe mũnini wa kamanda wa Batuk, augĩte namba icu nguruma na nduthuki iria makoretwo makĩũngania ĩrathiĩ na mbere na kũnyiha, ũndũ ũrĩa augĩte umanĩte na wĩrutĩri wa mbirarũ ciao na mũingĩ. That is in conjunction with education and training of the local population in schools, in communities, to make sure that the local people here understand the threat, report it to the people that can do something about it, such as ourselves, so that we can come in here and remove that threat and make the area safe. Tumenufaika sana. Hapo awali miaka kadhaa iliyopita tulikuwa tumepata hasara mingi sana. Tumepoteza vifo, watu wameumia kupigwa na nini. Na wakati mwingine pia watoto wanaenda wakipiga kutoa hiyo chuma ndani kutengeneza nayo rungu. Na hiyo rungu ndio ilikuwa inalepuka inakula watoto inamaliza hao. Sasa kuna tuko na watu wengi sasa ambacho hawana macho, hawana miguu kwa sababu ya bomu. Lakini sasa wakati wenye kuja kusoma tumesema asante. Major Felix Otoyo wa KDF ni agathĩrĩirie mĩhang'o ĩno akiuga no ĩteithagĩrĩria kũrehe hamwe mbirarũ cia Batuku na KDF hamwe na njĩra ya gũcenjania ũũgĩ na meciria megiĩ ũruti wao wa wĩra. And it's mutually beneficial because we contribute troops to join them and conduct the exercise to sweep our areas. So we learn a lot from their tactics, their procedures, and also they learn from ours because we come from different doctrines, different training backgrounds. Or whether it's the storm exercise, which is an infantry-based exercise which we have twice a year, or whether it be the serpent exercise, which is a medically based exercise. And the medical exercise serpent will train in this area, but they'll also do some community engagement. Ngĩribotera Inooro TV de kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Na tũgĩcokereria thibitarĩ wa injinia kaunti-inĩ ya Nyandarua gũtabania mathomo ma umithio wa kuongithia twana twa ngenge. Malindi Precious Gardens. Thogora ni shilingi 120 hamwe na marĩhi ma title deeds. Ũhoro makĩria tahũrĩra 0718004455 kana ũcere wa Shiriro Town BD House ghorofa ya 3. Golden Dreams Land and Properties Limited. Your home, your comfort. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Aya, imotora muthia auti ehi ciana ciao kamuria migunda kigayo mwariku. Haya, warauga atia? Niki? Urauga atia? Ukete muonie kuria migunda etigarire kundu kwina raithi. Kilomita 2 kuma haria Kangundoro ndi gukaha mugunda-ini. Ni goko gugitagwa Dagmar Kuruni Green Gardens. Haya, niki? Ndume hau na wena thitima. Ukaide muonie. Iga, igora. Gotire kendo gotari. Thuku na ndikire haha. Na maneighbor maya. Kuragia atiriri. Ni macucangite bei nginya 380 na deposit uraigira ciringi 50. Ofisi cia juire. Ofisi citori. Ci haria Ruiro bypass. CNM Center. First floor. Dagmar Land Investment. We promise, we deliver. Mwafieko agedi aya. Twathieka Gudo Road gwa Top Gear. Gotinagia. Ona niĩ nĩ kuondorete nĩ tũthiĩ. Oh yes, ũyũ nĩguo mũgũnda wa Top Care gũkũ Kangundo Road. Ndagĩka 10 tu kuma haha Joska. Barabara cia thĩinĩ tũgatema wega. Kwĩna maĩ na thitima na nĩ kũirire. Naguo thogora rĩ? Na kanyamũ kau we kũnyitanĩte we ngoja.
Ni gutinangia tondu tutinangitie nginyagia 595,000 only. Tucerera Roiro Town Greek Towers kana tuhorera thimu namba nio 0708 000 999. Top Care ni muci waku mwehokeku wa uigithia. We mwega njitagwo Paul Waiganjo. Hihi no menyete ati tiri noguo utonga uria ungitira guku ne Juja Farm, Kiambu County, kuria twina project jaru ireto Vines Garden Phase 13. Varavara mae ona thitima ni guaranteed. Thogora ne ngiri 495 na no rihe na marihi makahora kahora o nginya mieri 6. Deposit ne ngiri 100. Ohoro makeria tuhurire thimo namba 0721 077 077 kana utosherere Jewel Complex Roysambu 2nd floor, Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Warembo, ni nini muhimu kwenu mnaponunua body lotions? Smoothness, scent, glow. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Ungenunua gani? Ina transform dry skin kuwa deeply nourished na smoothen. Na fragrance nayo. Wacha tu. Why pay more? Nunua nice and lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. It's just nicer and lovelier. Chagua